Aikari aya a matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo magomanĩte thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo gũthũrimwo mĩĩrĩ, o mũndũ agĩtarĩria thĩna wa mwĩrĩ ũrĩa ũmũkinyĩtie gũkũ arĩ na matanya ma kwamũkĩra ũrigiti. Gĩcunjĩ kĩnene kĩao makĩgweta gũturwo nĩ marũngo, kũganda mwĩrĩ, homa gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yumanaga na heho. Mĩrimũ ta kũganda, rĩu nĩ ngandaga moko, magũrũ rĩrĩa kwĩna heho na pneumonia. Kũigua heho magũrũ na kũigua mwĩrĩ ũtarĩ na hinya nĩ ũndũ wa heho ĩyo. Hĩndĩ na heho rĩ nĩ kũroka mathĩna maingĩ ma marũngo. Ta rĩu tuge ta andũ arĩa makoragwo na thĩna wa arthritis nĩ makoragwo makĩigua heho mũno, nĩ magiĩkaga mũno nĩ ũndũ nginya mĩthiĩre. No rĩu no mahote gũthondekwo na kũheo ndawa na maume marĩteithĩkĩte, mamenye ũrĩa marĩhotaga gũikara ta mahinda maya ma heho. Mau ma marũngo rĩ nĩ mathiaga magatura nĩ ũndũ wa heho nĩ yũkaga rĩngĩ. Ũkaigua nĩ waturwo gũkũ maru-inĩ, gũkũ magũrũ wothe ũgakoragwo nĩ ũreka atĩ rĩu ũgakĩigua thĩna ũcio wa magũrũ. Kũringana na Kanyambura ũrĩa nĩ mũtaaramu, atarĩirie mweri-inĩ wa mũgwanja na wa kanana, mĩrimũ ĩno nĩ ĩhagĩrĩria makĩria na harĩ bata wa mũingĩ gũikara ũgĩthũrimagwo mahinda kwa mahinda. Kwagĩa na heho mũno rĩ, ta mweri wa mũgwanja rĩ, mĩrimũ ya arthritis nĩ yũkĩraga mũno na igũrũ mũno na kũgia andũ especially gũkũ marũngo-inĩ, na ũgakora andũ arĩa akũrũ mostly arĩa me ndawa-inĩ iria cia chronic illness nĩ ma affectagwo mũno. Nĩkĩo tũkĩte mũthĩ tũka-decide kũmateithia nĩgetha mateithĩke. So currently mũrimũ ũcio igũrũ mũno, especially arthritis, diabetes ci igũrũ mũno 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 mũno. Oho nĩ ongereire atĩ ona ciana irĩ o hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩno. Gũpuuza ũhoro wa mũrimũ wa arthritis makaugaga no mĩrimũ ya andũ akũrũ, aca ti ya andũ akũrũ. Mũrimũ ũcio ndũrĩ mũndũ ũtangĩnyita, ona mũndũ ona mũnini, ona mũndũ mwĩthĩ, ona mũndũ wa middle age, gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo mũrimũ ũcio. Motungata maya nĩ matũgĩrĩtio nĩ aikari a gũkũ makĩũria matabanagio mahinda kwa mahinda. Kena mũno tondũ rĩngĩ no ũkore mũndũ rĩngĩ nĩ endaga gũteithĩka na rĩngĩ ndarĩ na mbia, no nona rĩu mũndũ no ahote gũteithĩka nĩ ũndũ wa free screening ĩyo, tondũ he mũndũ angĩhota gũbatara rĩngĩ kũrorwo no rĩngĩ kĩmũhuko ndarĩ sawa na mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.